Geranio gya KCPE maria turatanya makoro makianĩrĩrwo rucini ruru ni minister wa githomo ogwito Ezekiel Machogu na tukorwo tukinyitanira imwe kwa imwe na mwandiki twa mohoro Gathoni wa Jehia ugikorwo no ndukwenda gutwira na baito SMS 2248 no rekenya be nyamukire Father Dagitari Onesimus Kamau ugeni guko thini wa studio na tukiambe tukimumenye makiria garana we mwega rucini mwega garana thank you no ndo akunyamukira guko Inoro onene wa Yesu roka na njira Maria atoka tukauga ati ungi tugithia na mbere tumukumia Yesu Kristo roka na njira Maria nicio ngeithi cia gatoreki neguo ni kwigua ndaigua mwageithani na Njoroge wa Githinji one ndanyita hau hangidi na utako ne nyinge ngeithi ko ne nyinge ona mwathani agocwo no njega neguo good karibu sana guko gwitu na ni wega ni undu wa guka tereke twambe tukumenya makiria tondu ni ria mbere guka Inoro rucini ni undu wa mundu utako Father Dr. Onesimus Kamau no twambere njiarirwo itura ritagwo Marawa Ranching thini wa Kibeberi na defatire wa diocese itagwo Jahururu utongoragio ni muthikabu itagwo Joseph Batia gacoka gakorwo the father in charge thini wa parish itagwo Charles Rwaga Ndunduri thini wa Merangine ward no ndu makuwi muno ta Ndunduri gwa Kiongo yes Ndunduri gwa Kiongo hebisha deonire wadumira cia guko St Cecilia ndira yuri atiriri Father guko ne Ndunduri oire mwe kana ne bisha wetu kudururaya niguo kuhanda tondu parish yo ito ya Charles Rwaga Ndunduri nere cukuru wetagwo St Cecilia wambiriirio hau 202 na 203 hau ndari okuo ni ndari father in charge 203 204 ku Ndunduri na hindo nitwanjiriirie cukuru yajitie gukorere non-formal school ya guteithiriria gicagi kiu ki hau niguo ciana itari no hoti wa guthie cukuru ciheo tungata ucio na one na ta miaka itatu riu hetukite maundu ma mothe orona mahanikite thini wa miaka itatu 2020 nitwanjiriirie mwaka mweru wa St Cecilia riu na gitiga gwitwo academy kimarani form gicoka gituika academy wetagwo community learning center twagire na mweke ucio wa kugia na center ya guteithiriria andu a Merangine andu a Nyandarua ona andu a Kenya hare hothe mangikorwo ni undu wa ukuria koguo tukirehe utungata ucio niguo ni undu wa ukuria wake Father ni vision ire kwino wari nayo kana mwari nayo mwenda gucenjia atia yani undu wa mbere twendaga kurehe kugacira kwa mundu na kuhetukira hari cukuru maundu maingi muno no mahanike na tuonaga no hote gucenjia muturire no hote gutuma muturire wa mundu ukorwo ino gaciru makiria koguo tukiacagura kuhetukira hari cukuru no tuhote guteithia ciana no tuhote guteithia nginya andu agima koguo retwo community learning center tondu tutirarora tu ogithomo kira gitagwo kia primary kia muthingi no turarora nginya maundu maria makonie nginya a youth na andu agima koguo uria kwiragwo knowledge na skill ikarehwo handu hamwe kiu nikio kiari kioneki gutuma ati ugi ucio wiragwo wa mafuku no watwarana na ugi ungi wa kuhota kwirutira wira kiu nikio kiroto gia St Cecilia na gicoka kiuga is much more than a school na makiria ya cukuru makiria ya cukuru tondu ndirakuonia ati mafuku githomo kia mafuku githiago no nirakuonia hari undu ungika thiini wa muturire waku good kuma mwakeja ni gukitukeire ciana nyingi na youth aingi ona andu agima aingi tondu akiwa kwina mathomo nginya ma andu agima na itura riga gicenjia ndaici muna aruto taigana uguo na ni ikiro iriku na nima otoguo kama urauga kuma twambiriria ku sensation kuhetukeire andu aingi muno ona nginya ona rugo koneta engineer urio twina site athomeire St Cecilia no kuma twanjiriria project riu no njero ya St Cecilia
na tukianjia skills development programs kwina arutwo 250 tondũ nĩtũkoragwo na MOU na Nyandarua National Polytechnic atĩ nĩmekũhota gũtũtũmĩra trainers ao magoka magatũbundithĩria ayuthi aitũ courses ici nĩ gwĩkagwo fashion and design nĩ twĩkaga catering okuo nĩ twĩkaga masonry, carpentry, plumbing, electrical installations na nĩ tũpromotaga mathako mũno ona itanariganĩrwo mweri 26 nĩ tũkũhouse Athletic Kenya under 20 koguo tondũ community learning center ona through chairman wa Athletic Kenya region David Miano nĩ atũkũranire na marauga mweri 26 acio anda 50 of them no kagũtũreinĩra kũ mweri 26 mweri ũtũrĩ Sunday kuma Sunday hwainĩ nĩguo mũgakona mahenya kũu megũka gũtũreinĩra kũu batũmĩtwo nĩ Athletic Kenya koguo nĩ andũ aingĩ mũno mahetũkĩire kuo 250 nĩo ndauga mokĩte na magathoma na makahetũka marĩ na under instruction ya Nyandarua National Polytechnic na kothi citũ nĩ cia mwanya tondũ na nĩ ngwendaga kũgweta hau nĩ tũkorwo twin partnership na organizations mwe itarĩ na ĩngĩ Switzerland ya Switzerland ĩtagwo ABBA nayo mwena wa itarĩ ĩtagwo Solstania Enseñando atĩ ithuĩ mwena wa itarĩ ĩtagwo Solstania Enseñando atĩ ithuĩ tũrakũnyitĩrĩra o tũgĩkĩbundithagia na tumetagia tu o fee ya kwĩyandĩkithia 1,200 tu ugoka ũkanjĩrĩria kothi icio na mainũkaga na carahani ĩrĩa mambĩrĩria nayo tuge kwa mũhano mũirĩtu ũcio nĩoka kwĩruta gũtuma akora kĩrathi kwĩna carahani njerũ akeruta mĩeri ĩyo 6 arĩkia kuonio skill na nĩahota gũtuma akĩgraduate tukamwĩra ona macini okua thiĩ na macini tũgathinda nĩguo hwainĩ ũcio ona kuu kwao nĩ ekũhota kũreherwo nguo na atume ona okorwo nĩ mũndũ ũcio woka kwĩruta kũruga kaingĩ tarĩu gwake ũguo nĩ tũraruga nginya pizza tondũ nĩguo kothi itũ yaugaga yendaga kuonia andũ atĩ no mahote tondũ indo iria itũrĩte irugĩtwo no akĩrĩkia nĩ tũmũheaga oven acoka tũkamũhe trolley atĩ arĩkia that evening or that afternoon nĩ ahota gũthiĩ na njĩrĩrie wĩra koguo ũguo nĩguo tuonire atĩ no tũhote gũcenjia andũ arĩa matũrigicĩirie acio me hakuhĩ ona arĩa marĩ kũraihu arĩa mangĩũka thĩinĩ wa center itũ na ũteithio ũcio wauga atĩ he ikundi mũnyitanĩire nacio kuma Italy na Switzerland tondũ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ 204 ndio ndĩ father in charge kũu Ndũndũri kanitha witũ wa diocese ya Nyahururu nĩwonire nĩ wega thiĩ gĩthomo ngĩthiĩ Italy na ndĩ Italy ngĩikara kuo mĩaka 15 ngĩkorwo ndĩ father in charge kũu gwa kahinda karaihu na ngĩcoka ndauma hau ndarĩkia gĩthomo kĩa doctorate ndacokire ngĩtwo University ya Lausanne kũrĩa Switzerland kũrĩa ndagire na mweke wa kũmenyana na grupu nyingĩ na grupu icio tondũ ndakĩmatungatire rĩrĩa ndarĩ kũu kũrĩa nĩ mahotire kũbuata rĩu ndagĩũka gwitũ makĩnjĩhokera programs ici nĩcio tũkorwo tũnyitanĩire na kĩoneki kĩa diocese itũ ya kũ-evangelize na kũhetũkĩra harĩ maũndũ ta macio nĩguo atĩ no mũrahe andũ kiugo kĩa Ngai no mũrahunjĩria andũ na no methera mĩeke ya gũkũra tondũ no tũkorwo tũkĩra yuthi matige kũnyua njohi no tũmere matikahũthĩre indo ici no alternatives nĩ irĩkũ koguo nĩkĩo sensiciria thĩinĩ wa kĩroto kĩayo yendaga kuona nĩ ĩrahe ayuthi acio alternatives. Haya, good, thank you Father Dr. Onesmus Kamau kuma kũrĩa St. Cecilia. Muna ciana cirekire kĩgerio kĩa iti kũu Turekithirie KCP cirarĩ ciana ciothe 39 kĩrathi gitũ kena 39 mũratanya atĩa maumĩrĩra marauma ũmũthĩ ũndũ wa mbere twetereire results ũrĩa aciari ona ingĩ aciari ingĩ arĩa maratwĩrora nginya thaa ici njũĩ mena anxiety metereire results o ta ũrĩa ona cukuru nyingĩ nĩ cietereire results
na he kaundu kamwe ndireraga aciari makiria na makiharia gwika igeranio na thaici no hote kumera ati mwana waku angenyita max cia iguru tona ithu turatanya nginya Cecilia ni wega na congratulate no thiini wa kirathi kiu acio marekire igeranio umenye kwina gold medalist wa ihenya na ringi ona ndarabatara kumenya gitono parts ciake ciothe ni ireko ringi ona mathabu matikumuteithia muno o hau ucio rekire kigeranio hari muhuri wa biashara wa bata muno na ringi geography no age kumuteithia muno koguo ahituka na agera max cia iguru muno ona cukuru itu no guo tondera nginya aciari itu na ciana citu ni wega muno tondu turakirutite wira no na gwakorwo max iria gukorwo nacio ni turamenya hari na mieke mingi muno tondu kigeranio kimwe gitingi kwehereria iroto ciaku kigeranio kimwe gitingi kwehereria nginya iheo iria we nacio ni kigeranio kimwe tu na heo kona igeranio ingi nyingi riu hatwariria mwana na muciari wake tondu eri mena wagagu mena anxiety na gweterera kuiguru muno ringi he muciari urauga mwana wakwa ndangigia thi wa mana ringi he mwana nake urauga nina ongire max magana mana guthi na igura coke akore na max magana meri twana tumwe tukuaga ngoro muno ni tuongodaga ona tu utumereria niguo gwenda kumereria mundu wothe urekire kigeranio ati njugaga Ngai ari na mubango iguru ritu na maumirira o maria mothe ugukorwo namo ni undu wa kigeranio giki mubango waku uria Ngai akoragwo naguo na ni mubango wa gikeno uri oho na kigeranio kiu ni kimwe tu hari igeranio ingi igwetereire koguo ona muciari ningura kumwirera mwana wake ni amwendete na ndakamutuire o maumirira maria mothe egukorwo namo uguo noguo ta director wa Cecilia gwira ciana citu ati o maumirira maria mothe megukorwo namo they have done their best riu goko kothi cingi watariria cia ta fundi wa mahiga fundi wa thitima ciothe iria cikoko niki muroraga nigetha muge Kamau tuika thomera kothi iyo wa Ngari thoma kothi iyo wanjiku thoma kothi iyo niki sense Cecilia roraga hari mundu kana murutu undu wa mbere our development committee uria ikaga ni koragwo na interview na kiria roraga muno ni attitude koguo tithi tucaguragira mundu kothi iria egwika tondu ngimucagurira no muringiriria hota kwa kumienda koguo skill iria mundu yukagia ni iria aigua gendete aigua gendireirie koguo twacamania nake tuikara thi ni tukumuria niki kiratamo tumucagura gwika plumbing na ti giki niki kiratuma wenda gutuika fundi na tikiria kingi aingi moka makauga iria ina market ati thikuici ni kwendekana muno plumbers matironeka ka thikuici andu athitima no tugeragia kuonia mundu ahota gucagura kiria araigua ngoro yake ni endete neguo good muri etekeria ni thirikari muri he marwa mothe maria mako magibatarania gukorwo mukihana kothi ici nikio twageire na memorandum of understanding na Nyandarua National Polytechnic acio mena mandate na koguo nio mafuataga arutwo itu na koguo acio mahota nginya kuhena certificate na bakahota kurogamerera handu-ini haitu na macoka makarogamera maeka kigeranio kia NITA tugekera thiini wa center yao ni muna boarding kana mundu athoma akinuka kwao shukuru itu ne day na ne mixed day and boarding na facility citu ni cia mwanya muno cia boarding todo project itu ya Cecilia ni yokuria ni development koguo na gwaka twakire na juo na miako yo ni umionete miako yo rehana twakite na standards ingi cia iguru muno koguo boarding facility itu ni ya mwanya na ndina mandu ara macerete kuri maugaga mationete kuru kungi kuhana uguo wana maigira manjuragia turi ondunduri ketwe Europe ni kuguko turi todo twahutherire criteria nyingi muno tugiaka
being a development project tũthaga kuonania atĩ Nyandarua no gwakwo kĩndũ kĩega ti mũndũ agĩa tũbeca akauga gũthiĩ gũikara Girigiri Naivasha Naikuru Nyandarua ona kwĩheho tũngĩhũthĩra njĩra njega cia gwaka nyũmba citũ no cikarĩke na nĩguo nyũmba icio citũ ihana atĩ ona kwĩragwo atĩ Nyandarua kwĩheho rumu ĩyo waingĩra ũkaumana na heho tondũ tũkorwo tũkĩhit atĩ space ĩyo no nĩ kũhũthĩra material wega gwakorwo tũkahũthĩra mbaũ mũno tukahũthĩra timber product tarĩu kũnyamũ ĩtagwo linoleum nĩyo twĩkĩrĩte floor itũ koguo nĩ kũgitĩra mũno tondũ nĩ gũkũ-insulate kuma harĩ heho ona ningĩ tukahũthĩra material ingĩ innovative materials ta aluminium windows atĩ environment yo nĩ ya bata mũno na okorwo ndĩrĩ architect kũnyamũ ĩtagwo biophilic approach nĩ kuga ũkahũthĩra various forms of life tarĩ kũhũthĩra mbaũ mũno makĩria koguo na ndomu citũ ũguo nĩguo ihana na ciana iria ikomaga kuo nĩ nyonaga ikĩnjĩra hai gũkũ nĩ kwega ona gũkĩra mũciĩ they are home away from home thank you Father Dr. Onesmus Kamau reke tũke harĩ contribution ya kanitha waku wa Catholic kana itemi rĩrĩa kanitha wa Catholic ũnyitĩte harĩ kũgacĩria St Cecilia Community Learning Center Ndũndũri no ũcokerie kanitha ngatho no uge kanitha nĩ kũnyitĩrĩire ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria Bishop witũ Joseph Batia ngatho nĩ gũkorwo nĩ akoretwo na approach ĩno atĩ ũrĩa tũngĩhota gũkinyĩra andũ aitũ ũrĩa tũngĩhota gũkinyĩra territory nĩ kũhetũkĩra cukuru tondũ ona twĩna St Cecilia Community Learning Center o mwaka o ũyũ nĩ tũrarugũririe cukuru ĩngĩ ĩtagwo St Teresa Children Learning Center na kwĩna cukuru ingĩ nyingĩ ciĩ thĩinĩ wa diocese itũ koguo nĩ mwerekera diocese ya Catholic yoete atĩ kũhetũkĩra harĩ macukuru no tũhote gũcenjia matũra maitũ na nginya St Cecilia ĩno ũndũ wa mbere no akorwo nĩ ya parish ya Charles Lwanga o wa mbere ina support ya diocese na tũkoretwo tũgĩkinyũkania na diocese ona harĩ tuga nĩ tũraka na nĩ twathi na mbere gwaka dona witũ aba atusponsora 80% no 20% immobilizagwo locally koguo through diocese itũ ya Nyahururu locally through nginya leadership itũ ya county koguo na kanitha na county leadership igakorwo inyitanĩire mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nice thank you mũno ndĩrona andũ magĩkena makĩnjĩra nĩ makũĩ nĩ mahunjagĩria nĩ matongoragia wega tarĩu ndĩna mũndũ wĩtagwo JK wa kũrĩa Mebule Jonathan King'ori aranjĩra ndagũthaitha ũngĩthĩrie my parish priest Onesmus anjĩtaga Jonathan Ndirango nĩ ndĩmũĩ mũno kũrĩha matindiri kwao kwao kĩhumo nĩ harĩa matindiri wa King'ori na ndatigĩrĩre ndikane acokire ndatigĩrĩire arĩ kũrĩa India no nĩ gũkĩaria ndamũgeithia mũno nĩ aratwĩrorera na nĩ araigua ndereti ĩno njaga mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũretwo Mary kuma Girigiri na mjua huyu padre anahubiri vizuri nĩ hunjagia nĩ handũ kiugo na njĩra njega na magakena ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ ndĩrerwo Father Dr. Onesmus Kamau is one of the greatest and brightest priests I ever know. Are deacon at Geta Parish when I was a youth. Wow. Na mumisi sana. Huyo ni Kamau Karuiro aroiga ũguo hongera Father gũthikĩrĩria de mweji Nyeri uyo ni Mose nake hongera njĩra a visionary man Susan Mwalimu Chema nĩguo aranjĩra ngwĩre wonderful thank you ndociothe nĩ ndĩmoĩ andũ tũinteractĩte andũ tũkoretwo tũkĩhutia motũũro mao itũra rĩcenjetio atĩa nĩ mathomo marĩa St Cecilia Community Learning Center irehete thĩinĩ wa Ndũndũri thĩinĩ wa Nyandarua ũngĩwa gũcenjetie atĩa rĩrĩa gũtarĩ na rĩu kũrĩ na thukuru ĩno one ũndũ wa mbere project itũ ĩna impact nene mũno ona ũndũ wa mbere tũkĩmĩaka
o muthenya site gukoragwo na andu 60 inya hindi akwa na covid. We had around 60 people adora marutaga wira ku koguo hari miaka eno 3 na nuthu kuri andu makoretwo makinukia mushara nyondo wa project yo irathie na mbere undu cio nge ne kugacirithia githomo quality education todo tugire ithu twenda gucenjia mundu uria tukoragwo nake turenda gucenjia murutwo uria tukoragwo nake na muno ne values iria twikagira hari mwana atau ne tugire tukoragwo na boarding eno since Syria utire mundu uhingagira kindu ona nginya setup itu ya dormitory tugago gioka kindu kia mbere goke na shafi koguo no twende gukuria andu honest ando atino hota gutia kindu kia mundu no hote gukorwo ono wikarania na mundu na kira kina enakio no kamenyerera na sensi Syria cenjagia itura na maundu maria tuga ni identity yayo taru ne twendete muno undu wigie order twendete mundu megie beauty cleanliness na well-being kuo tumenyaga mundu wothe wacamania na ithwe sensi Syria tondu na maundu macio na nejera guginya ni aciari ati ndronire gakwa ona rumu yako ne cenjetie gokira uria mukonetie kubanga indo ne kabangaga wega muno na ngona nginya gwakwa mucie ne kuracenjia undu ninge values ira tugaga cia gwitigira Ngai kuga mucere agikwira he kwitu tarahoya gatukiria no ru ndangiria tutahoete tondu nicio values ira tuheaga ciana koguo ici turare gucenjia tondu tune turaheana kothi cia kurutira na moko no tondu nginya kwi values ingecirekirwo kuri andu aya thengio ngũcia tukwamba tuhumuke oro hanini fatha twacokereria ne guthi na mbere na kurora ciuria undu na mawoni mari andu maratuhe thiini wa studio twina Father Dr. Onesimus Kamau, Director St. Cecilia Community Learning Center Dodori kuria county ya Nyandarua na kaidongiwa ne Dodori kohana ruraya ndikano ndo Father guikara Itari na Switzerland matuko maingi ne turacokereria tita guku kumagwa. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709-767-000. That is 0709-767-000. Mwanagiaga iron ni agiaga kindu twitaga iron deficiency na iron deficiency ni tumaga mwana githimi giake gia thakame gigakorwo kirithi na mwana ucio hari maundu mangi tukuona thiini wa mwiri hari kaundu rurimi rukorwo ruhana hari kaundu ndwara cihanaga mwana ucio agakugia iron. Muthenya wa Jumamothi tariki 25 mweri wa 11 mwaka uyu gira ciothe cierekeire mukawa-ini wi ngumo wa White Ball Hotel Nyali Mombasa. Guku nikuo mwago wa ngogoyo ugakorwo gitatira na rwimbo tu ukocemania na inia ngogoyo wa homo maingi Timo na Mburu Wangari wa Kambera na JB Maina nake DJ McGeorge akuhe mutukanio wa nyimbo cia ngogoyo uigwe wega. Oho ni ugacemania na mbutu ya memerekia Ainoro FM matongoretio ni gavana wa ngogoyo Kamau wa Kang'ethe, Benjamin Wangari, Njuguna wa Irimu, Wambui wa Githongo na Wanjiko wa Gitonga. MC wa igongona riri ni Karwimbo Mokorino. Mwagoyo ukambiriria thinacere cia hwaini tuthie na mbere mpaka te ukatukerure na tukundanire ngogoyo twi hamwe. White Ball Hotel Nyali Mombasa. Shesheni hakuhe nawe.
ni waiguire kaya diare hadoera ndari muhinyererie marwi toire guthaitha gotahana no wigire rwimbo ruru thiini wa thimu yaku ugwika atia hihinya star 860 star 411 hash na ndukariganirwo Inoro ni kwa mucii wa aini othe ndirege na nie ndi ati muciarire turihe thiri riha ithire ngore ure no ngutana igo muno ndirakwira atiri nie ndihingite ni kuhingare hingatini ciana ihana atia ciana ni njega piu no tugima tona tugima andu anene riu athuri Good, thank you. Netwashoka riera-ini Father Dr. Onesmus Kamau, Director St. Cecilia Community Learning Center, Dodori, Nyandarua County. Na ni ukugeithio muno Father ni mwalimu gwitwo Mr. Jagon. Arajira ni arakenio ni uria turatwarithia dereti ino na mbere. Nyokabi wa Nyamakima arajira ngugeithio e murata wake. Ni andu a biashara. Koguo na ono mwetereire sande neguo Nyokabi no igwa mweterere sande na ni kwa jetha cigana tukajia thainya hau na ngona ria mithari tongoretio ni bishop wito thainya cia rucine St. Cecilia Community Learning Center Dodori niki kiki muratanya muthenya ucio by the way ni ngugwetete ati project ito ya construction ya phases inya phase ya mbere tutobira tukitharia nyumba iria ciothe ciarĩ kuo niguo twanjĩrĩrie nyumba njerũ St. Cecilia njerũ phase ya mbere yarĩ gwaka tuition block tugiaka irathi 15 phase ya kerĩ yarĩ gwaka hostels na hostels icio njugire tondũ twĩna boarding school no hostels citũ tuciakite undu ati no tuhote kwamukira nginya other categories tugugwetete Athletic Kenya no matuike housed hostels ni citu tondu cukuru ihingitwo ni mieri ena cukuru ko ihingitwo ri ku facility itu no tumihuthagira phase ya gatatu ri ni turakire modern kitchen na multipurpose hall multipurpose hall no itu neturenda ikorwo na ICT center, ikorwo na meeting rooms, na ikorwo na community library. Koguo ino nio nyumba iria gutuma St. Cecilia ikorwo iri much more than a school. Turuginya community ni kota kugia na access hari multi-purpose hall ino. Phase ya kanare niguo turenda gukorwo tugiaka JSS block na tukorwo tugiaka kinya more meeting rooms ni undu wa vocational training. Koguo Sunday ino eroka na turamenya maundu macio mothe membere marafatara around 150 million na arata akwa acio kuma Switzerland na Italy ni meharirie guthie na mbere gututeithia na 80% no marenda twambe tuigirire 20%. Ona Yesu rĩrĩa aringire kĩama ambire akiuria nĩkĩ mwena kĩo koguo marenda guturia nĩkĩ kĩu mwena kĩo marenda tuigire tu 20%, 80% ni meguturehera guo kuga ni megutunengera icio ingi toba tuigirira citu na koguo muthenya ucio gakorwo nginya tukigirira 20% ito ino irabatarania turoka gukungwira pari citu yothe na no nguthi na mbere kumera tugacamania twi makanitha 13 maria makoragwo thiini wa parish ya Dodori othe tugakorwo tugithoma gwa kiongo tondu iri family day itu ta parish ya Charles Rwanga turenda kwamukira kiheo giki ya St. Cecilia Community Learning Center na tugakiamukira tukuhura he na tugakorwo tukionania wendo ucio good riu ni mugitanite tiga kanitha ni mwitete andu angi na mwana teithio ni andu angi hihi kana murigo uyu tu kuagwo ni kanitha na ndirona ni murigo wa guteithia community one no weka wega muno Kamau ni kurio guo kuma riria twambiriirie rugendo ruru ni tuonete uteithio undu wa mbere aba ni endaga kuria atiriri bishop ni matwe in partnership nake iroko community ihana atia
thirikari ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya kaunti yatongoragio nĩ Francis Kimemia akĩiyũkia ũndũ ũcio na akĩandĩka marũa mega mũno na ambassador wa Switzerland nginya agĩũka kuona na nĩguo 2021 nĩ twabangĩte harambĩ ĩngĩ na mũgeni twagĩteo hĩndĩ ĩyo Musalia Mudavadi nĩ okire manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya hĩndĩ ĩyo na magĩtũteithia mũno rĩu ningĩ kahinda-inĩ gaka tũragĩa gavana mwega mũno Dr. Kiarie Badirisha araiyũkia project yo tũnake na mĩano wa gĩthomo na nĩendete gĩthomo mũno koguo nĩ atũcereire maita maigana ona leaders aitũ nginya senator Metho na nginya woman rep witũ nĩwe Faith Gĩtaũ nĩ mokĩte gũcera center ĩyo na magatwĩrĩra atĩ nĩ megũtũnyitĩrĩra koguo ona Jumapili nĩ tũramenya gavana akarĩkia gũteng'era tondũ na marathon acoke oke nĩ ũndũ wa kwamũkĩra kĩheo kĩrĩkũ nĩ agatũrehera nginya ageni aingĩ mũno arĩa magakorwo nao good ũcio akĩrĩ ũhoro mwega mũthenya wa kiumia andũ makĩnyitĩrĩra kĩoneki ũtongoria wa kwĩrutĩra ũcio nĩguo ũtongoria njiguo ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ servant leadership na tigithũkanaga ũretwo ũtongoria wa kwĩrutĩra tondũ nĩkĩ kĩrakũ drive motivation nĩ ĩrĩkũ ti self interest no nĩ kuona mũndũ ũcio nĩ agacĩra nĩguo rĩrĩa warĩ Itarĩ father Dr. Onesmus Kamau mĩaka 15 Itarĩ na Switzerland na kwa Switzerland ikaria mĩaka 2 Switzerland mĩaka 2 na mĩaka 17 wĩ gwa thũngũ nĩkĩ wonire gĩtofauti kũu na gũkũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngiuga tũngĩkobia tondũ gũtingĩaga ũndũ mwega ona korwo athũngũ makĩrwo nĩ marĩ matirĩanga mĩtugo nganakĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega wa thomire kũu kĩarĩ kĩoneki kĩa bishop witũ wa hĩndĩ etagwo Luigi Payaro twathire abatĩra ingĩ mũno tũgĩtũmwo Europe na kũrĩa kũngĩ tondũ nĩma ũngĩkorwo ndũcerete no wĩciragie we no wĩkaga maũndũ wega koguo gũtirĩ kũndũ kũngĩrwo gũkorwo gwĩ kwega gũkĩra kũrĩa kũngĩ no o kũndũ guothe nĩ kwa mwanya na gũtirĩ kĩndũ ũtangĩoya haha na harĩa hangĩ koguo ngoretwo thĩinĩ wa leadership thĩinĩ wa Europe na makĩhe nginya citizenship kũngĩkona dual citizenship thĩinĩ wa Itarĩ nĩ ndonire kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩo kĩu gĩa kwĩrutĩra tondũ mabũrũri macio merĩ njikarĩte volunteerism nĩ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno nĩkĩo kĩu kĩrakũmotivate wĩke ũndũ nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra no ũkaigua ũkenete koguo motivation ti tondũ nĩ ũramũkĩra gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ndonire na ngĩarĩria nginya andũ a bũrũri ũyũ witũ ndona gũkũ nginya mũndũ agĩkuo ira kwĩ mũndũ ranyonirie njĩra handũ anjĩtia mbeca cia maitho nginya kuonio njĩra twakora cia maitho ndũkĩrehe ona gũkĩrutĩra gũkĩonia mũndũ njĩra nĩ ũrenda kanyamu koguo no tũhote kwĩrutĩra nĩguo tuone nĩ twagĩrithia kũrĩa tũikaraga koguo kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndonire na values ingĩ ta honesty bũrũri ũcio wa Switzerland ndionete ndarĩ rĩa mbere kuona nduka ũraingĩra ndĩrĩ na mwendia ũkoya kĩrĩa ũroya na ũkarĩha na ũgathiĩ na gũtirĩ mũndũ wĩho ciĩtagwo honest shops koguo macio nĩ maũndũ tũngĩkobia no tũhote gũikarania to nginya ona ndũronwo ũgeciria kiu nĩ gĩaku kana ũgekĩra mũhuko koguo values ta icio nĩ ciatũmire nyone kũrĩa andũ maikaraga na njĩra ĩngĩ ya mwanya mũno na gũtĩa watho gũtĩa watho thank you ndero ngũgeithia nĩ rĩrĩ nĩ mheshimiwa Thuo wa Gacino MCA wa Kajure Ward nĩ mũrata wakwa mũno na mũrata witũ nĩ mũrata wa St. Cecilia Community Learning Center na tũsupportĩte mũno me hamwe na Mathu ũcio nake nĩ wega ũguo ngwatanĩro ĩyo MCAs makanyitanĩra nĩ ũndũ wa gũkũria itũra good haya by the way wakiri Patrick Gojiri wakiri kuma kũrĩ Othaya ajĩra ngũra congratulations na nĩaigua nĩ ũraheana practical solutions to social evils like alcoholism tondũ harĩa ugire nĩ wamwĩra atige njohi arafu one rafatara alternative rafatara kumuonia ũrĩa gwĩka tũtingiuga tu andũ maume street-inĩ
tutiruga tu tugiuga tu ate othe matigathie nduthi-ini wa magiria ingira anake gwa kiongo matigathie othe nduthi-ini ri niki kingi ndiramanengera koguo nikio twina mweke wa kothi ikirite ithathatu na mwene kota gucagura kiria gwika naguo ungirwo wa device youth a Kenya waringithania na youth ya Ruraya kou wari miaka 17 a Kenya ngima device atia father Dr. Onesmus Kamau undu wa mbere muyuthi wa Kenya ni amenye ati ena mieke na mieke iria iriho no kufatara ku make choices iria njagiriru na maundu mothe matihanikaga overnight tolege mundu arenda rege kuya besha na rua no akaga kindu kiu gitagwo patience na ninge ndungihota gukinya hau urenda gukinya utambite kugia na muthingi na nikio ingiuga muyuthu wothe akorwo gika undu oi kwikira togukorwo urahikanirie ira no na gucenjia barbu ndungihota ona gite kingithuka no nginya wite fundi oke wakwa guthondekere gite undu ucio niguo ndonire ati ona ayuthi mabururi macio nyumba nyingi ciao thiini arikia gwakirwo no kuingira thiini ahota kwikira maundu maingi akefix na nyumba yake eguthie duka ici nene thicetagwo IKEA agathie akagura indo agoka no kwibangira nyumba yake na test yake koguo muyuthi wa Kenya ni hari na mweke kile urabatara no kwihariria na ndugakue ngoro good kwihariria na ndugakue ngoro ene murihagia St. Cecilia tugire turagia mundu orania wendi tukamwetia 1,200 heandikithie waingira thiini wa program yo tutugira twina associations icigire nio matutaithagia sponsorship koguo ne community tukoragwo tukiempower onoguo niguo tugaga St. Cecilia much more than a school impacting knowledge and training na ndwere mo indo cia bure ititeago ko nikio turagia mundu ucio tumekithagia interview tondu tutina na mweke wa kuya ningi mundu wothe nitwendaga mundu akorwo ari kwikorwo ndari na uhoti nikio tura intervene koguo timo yuthi wothe kwikorwo babu hanyira pamwanyu no mahota gukurehera Nyando National Polytechnic no wega uthie kuo tondu ikire kuo tondu wira witu twendaga gukorwo ni model ni sign ni utongoria turenda kuheana ati andu acio angi mangi koguo tureka ri no gucenjie koguo ni masensi cia ngi gisolve mafata mothe ma yuthi no ithu ni turoraga criteria yo twekithia interview tukona na background yako neguo mwena indo ciothe cia kothi indo cia guthomera equipment tondu no thia ringi cia thirikari wakora heindo gutari tariu fundi wa mahiga indo ria fataraga fundi wa thitima indo ria fataraga wa Sherahani maundu ta macio we thank God twagire na shipment ya container kuma Switzerland na ne ari na material nyingi muno icio turafatara cia carpentry muno icio twari nacio nyingi na cia plumbing na welding twiko turi nacio no ino ya gutuma tugire atiriri kunja Sherahani athiaga nayo koguo tuguraga tuyaga ciana nyingi tuyaga 12 every 6 months koguo tuguraga moka na manakothi areka magathie nacio egorie fathari na andu marakumenya anga wena rito inene kou thank you message cine nyingi muno na andu marakumenya muno na makanjira ngugeithie hihi ni mwikaga follow up thutha wa mundu kurikia kothi kou St. Cecilia mukenda kumenya Kamau ni okiria githoma Njoroge ni okiria githoma acokiria kirora naku ucio ni undu wa bata muno makiria arata cia aitu metagwo Dori na Albino mokaga maita meri hari mwaka tuthiaga nao kuona ngania eka kothire athire ku kune tukoragwo na profile ya mwana wothe ru kureta ru ara makira catering
matingĩkĩruga othe mĩgate gwa kĩongo. Kũrĩ mathiĩte Nakuru, kũrĩ mathiĩte Naivasha. He mwanake ũranjĩrire rĩu nĩwe mũrugi wa pizza mũnene mũno kũrĩa Nakuru, nginya nĩ aracario mũno nĩ mĩkawa mĩingĩ, nĩ ũrĩa perfectĩte wĩra wake. Gwakorwo nĩ ta airĩtu acio arĩa mathomaga fashion and design, kũrĩ ona rĩmwe maremagĩrĩrwo nginya rĩngĩ athiĩ kwa mũciĩ, rĩngĩ angĩtumĩra na kũu gĩthaka kũu gwĩtagwo Makararĩ kana kũrĩa gwĩtagwo Kĩbenderarĩ, na ndĩrageithia Kristo akwa arĩa makoragwo na kũu rĩ, rĩngĩ no aremwo gũtumĩra na kũu. Koguo nĩ tũmateithagĩrĩria magakombora nyũmba centers iria ci hakuhĩ na tũkabuatĩrĩra thĩinĩ wa development committee itũ, kũrĩ andũ arĩa tũrĩtie mabuatage kuona atĩ kothi icio itinorĩra irarutithio wĩra. Thengio mũno. Ndirenda gũtwara raini ya siasa tondũ nĩcio ndindaga nacio haha rũcinĩ. Raini ĩyo ndirenda tũthiĩ. Siasa nĩ ũkũria. Nĩ ũkũria. No kanitha yana ũtongoria wa kwĩrutĩra. Kanitha nĩ kĩgwetagwo maũndũ-inĩ ma siasa, nĩ mwĩtĩkagĩria andũ a siasa gũka gũtwarĩria kanitha-inĩ. No nĩ ngwendaga gũtwara rĩrĩ siasa kahora. Andũ kũheo irĩra njogomu. Father, inyuĩ mũta kanitha wa Catholic, ũndũ ũcio muoyaga atĩa? Nĩ wega kũgweta irĩra njogomu tondũ Yesu okire nĩguo andũ magĩe na muoyo na magĩe mũno makĩria. Koguo kĩndũ kĩu gĩtaratwara andũ magĩe na muoyo na magĩe naguo makĩria, kĩu nĩkĩo kĩretwo kĩrĩra kĩogomu. Na kanitha wa Catholic no ũkoragwo wĩka kĩndũ gũ safeguard doctrine. Koguo teaching kana ũrutani wa kanitha nĩ ũkoragwo wĩ mũbarĩrĩre tondũ tunaga mũndũ atuĩkaga father tondũ nĩuga nĩ arenda gũtuĩka father tu. Nĩ athiaga seminary agatuĩrwo philosophy, theology, nĩguo acoke atuĩke nĩ akwĩhokerwo ũtongoria tondũ fatĩrĩ wothe kana mũtungata wothe ũrambe nĩ atongoria kĩrĩndĩ, na angĩkorwo ataharĩrĩirio wega nĩ akuogomia andũ tondũ ũngĩkora mbarathi na hinya no ndĩrĩ na maitho, harĩa yagerera ĩgũthiĩ kĩanangaga kũgera ngero, no ĩngĩkorwo nĩ ĩrona na ĩna hinya na ĩna ihenya, mũndũ marĩa gwĩka wega. Koguo formation kanitha wa Catholic nĩ koragwo ĩmĩkĩrĩrĩire mũno, na nĩkĩo tũiguaga father nĩ matũrĩinaga mĩaka mĩingĩ, matũrĩinaga nĩguo mahota gũtongoria. Niĩ kanitha kũhe mweke wa gũthoma ngarĩkia degree ngeka masters ngeka doctorate, nĩguo atĩ ona rĩrĩa ndĩ mbere ya andũ rĩrĩa gũkorwo ngĩtongoria andũ ndikũmatwara harĩ kĩrĩra kĩu kĩogomu. Okay, nice. Ndũkũmatikũra njĩra. Rĩu gũkũ St. Cecilia Community Learning Center ndũrĩ fatherĩ kama muoyaga tuo mũndũ wa Gathoreki kana mũndũ no akorwo wa kanitha wothe? Turauga community na kũrĩ mona majority ndigwĩciria nĩ Catholics. Majority na tũkoragwo nao ithuĩ tugaga itũra, nĩ itũra, nĩ Nyandarua, nĩ Kenya. Koguo icio nĩcio qualifications. Na ũngĩkorwo tondũ international St. Cecilia nginya thaa ici kwĩna arimũ atatũ maumĩte Switzerland, koguo nĩ mũndũ. Tareke ngũri kĩũria no nĩ njũĩ anja no ndĩrori handũ aingĩ. We wĩ mũndũ mũthomu, ndagũthikĩrĩria ũguo, Father Dr. Onesmus Kamau, gĩthomo kana kothi ikaga atĩa harĩ mũndũ kĩũmbe, harĩ family, harĩ itũra, harĩ bũrũri? Bata wa gũthoma nĩkĩ? Gĩthomo nĩ mũtũrĩre, gĩgakũhe art of living. Koguo gĩthomo kĩrĩa gĩkaga nĩ kĩrũngaga mũndũ, nĩ gũkũheaga that ndũĩ art nĩ skill ya gũtũra. Koguo gĩthomo nĩ gũgũteithia kũgĩa na muonere wa maũndũ, unakuwa na mtazamo mpya harĩ maũndũ. Koguo na nginya choices iria ũkũmake, gĩthomo nĩ gũkorwo gĩgũteithĩtie. Kĩu nĩkĩo gĩthomo, tondũ gũthoma ti kuga nĩ wanyitire ti kuga nĩ wahĩtũkĩte, no gũthoma nĩ kuga atĩ mwĩcirĩrie waku nĩ ũhotete kũbangĩka na wĩna njĩra njerũ ya gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ. Na ndũngĩringithania mũndũ mũthomu na ũtarĩ mũthomu. Nĩ ma ndũngĩringithania, hakoragwo na iria hau gatagatĩ-inĩ na nĩ iria inene mũno. Ona gĩtũmi kĩa njũri ũguo nĩ tondũ nyonaga aciari amwe mararia rũthiomi rũrũ tũraria nawe, akĩgũrĩra mwana nduthi, mwana waregera 6, mwana waregera 7,
mwana warikia 8 akona othiaga thukome ambe atigane na guthoma no amuheteria to ne aroga stage iyo ya guturwo kana gutore atuke structured koguo ona mundu ucio aregeta guthoma no ri othomete ona ria makona ciringi uria muthomu ni akahota kumionjorithia wega ni akahota kumisave ni akahota kumihutha tondu ena discipline githomo kimwekirite koguo ungenengera mundu waregire guthoma biu ona umuhe uteithio ucio ni akuremwo ku manage koguo reke ahetukire mweke ucio mwega athondekwo ni githomo niguo na o ringi mwiroreri ni otwetereire maumirira ma kigeranio gia KCPE kia mwaka uyu wa 2023 maria maratanywo kwaniriro rucini ruru ni minister wa mathomo kana minister wa githomo ugwitwo Ezekiel Mashogu na kuogo ku studio tuna Father Dr. Onesimus Kamau murugamiriri wa St. Cecilia Community Learning Center ikoragwo kuria Ndunduri gwa Kiongo county ya Nyandarua andu Nyandarua monaga atia Father na ni ogitungataga andu Nyandarua ne Kanan Nyandarua ne Kanan niguo njiraga njoroge ha neni tondu bururi ucio ni murathime niguo na tiga ringi ni andu mata ringi mundu amenya akiri nakio hi no kieheririo niguo amenya kiri ari nakio ati ni ukorwo we bururi urigicirio ni irima icio wina njui icio bururi uri mbura bururi tutahutaga koguo Nyandarua ne Kanan kira turabatara no kubanga maundu maria marikuo na atongoria twakiwa nginya ni utongoria nginya ucio wa kwirutira na ndona makirutaniria njui ni meguthira mbere kwirutania kubanga niguo kiu turi nakio kihota gukorwo na umithio niguo andu ni marauga turo ni murito na koguo uguo ni marauga ni mararitoherwo ni maundu niguo kure andu ni marauga ni kurito hire andu othe no ne turaririkana atiriri ne tucarie mieke uguo kurituhete ri no tukubatara mieke ingi niguo tuhote kuhiurania na muturire kanitha hihi murekate muri ta atongoria kanitha muri ta atungatiri muri father kanitha padre kanitha hari undu wa mbere ni kuhe andu mwihoko na kumaririkania ati nema gutire ndumanu kaga kiroko kuria kwina nduma kwina kiroko kiroka na koguo tungikorwo tutegute mwihoko ringi tugie nakio tondu kwa hano gutucaria mieke niriku ni kuritu mieke niriku iriho tondu iriho mabururi maingi manahetukira ona mahinda maritu muno no noguo niguo mahotire kuraise above niguo tugaga maburi macio ni matongu maburi macio ni magaciru ni tondu Ngai witu ni atwendete muno na agituhe uge wa gukonga everything koguo na kahinda karia turi nako nima tungirutaniria nima tungi engage hakiri citu ra kwagiriire no kuri na mweke uriho aya rucio ritu ni rwega Chris Kanyare kuma Tumaini Nyandarua arajira geithia Father na ndakino ni motaro make kuri youth. I wish him all the best thini wa wira wake na watwira ati athungu marauga mego kune 80 na 8% na ithio tukuhe 20% ya milioni igana riake igana ria 50 tondu na no wega kuna kuririkana hau project itu nginya hau ikinyite huthirite 200 million milioni magana meri na ithuĩ turutite tu 20 million so far ndakwira the journey no ya miaka ino etatu tuhotete ku raise 20 million no igwa tutiakijirie 20 magituohera tondu kwari covid kwari nake koguo twina thire hau wa 10 wa 10% na ru kira turorete maundu maria membere itu ni mekuhuthira 150 million koguo nikio turacaria 30 million niguo turihe gathire karia ga 10% acoke tuhote kurugamirira maundu maria mariho niguo itadirikani diocese yaku ni iriku Nyahururu diocese riu undu toyo wa St. Cecilia no ukone diocese ingi niguo tuga ithu ni model na kuga model ni kuga undu no wikwo kundu kungi na kungi na kungi ungicokerwo ndagwa taru igogo na riria nyuri akiumia ri ni mwitite andu a diocese ingi kana no ya Nyahururu tha ici twambite gwe confine thiini wa diocese itu ya Nyahururu twacoka tugeta leaders kuma kundu guo
guothe kuma makanitha mothe kuma regions ciothe nitwitete atongoria othe kogo na thirikari nene no nyitagiriro handu ni manyitireire na ni turathi na mbere na kumaririkania na kumaeterera sade ni magakorwo magitunyitirira tondu mundu turateithia kuria ti wa kanitha no wa bururi neguo moyuthi ucio turateithia na kothi ici no wa bururi na nikiona thirikari ni guthira mbere gutunyitirira ndenda Njoroge wagithijio kenegetha akurie ciuria igire ithatu tondu Njoroge ni wa kanitha wa Catholic haria mbere ikiama kia kanitha wa Catholic getagwo ciama nĩ nyingĩ nĩkĩo CMA Catholic Men Association Njoroge kwendi wanjĩrĩte we wa Catholic Men Association tiria CMA tagwo CMA na tukakiuga ndwira itu ni warume na gutigirira arume ni mendete Ngai mutikeranire riu na fatha ne haha ni fatha na ndikomuria ciria nyingi tondu turorete ihinda ria iciariro nire twitaga Advent ndio kuigua ndumiriri yako kuri ya Kristiano makiria akanitha wa Gatoreki hindi no turathie gukunguira thigũkũ yo nene muno ya witikia witu ya iciariro hende ya Advent hende turehaririria guciarwo gukungwira guciarwo kwa mwathani witu ni mweke ungi mwega wa kwiyeruhia ona Advent wanikio ginya twikagira nguo ya papo na papo ne thiini wa rita jitu ni kuga hope koguo ni wetereri is a joyous waiting tietereire turi na kieha twetereire turi na gikeno koguo turaririkana guciarwo gwake no tukaririkana ona ithini tureyeruhia kuo ni mweke wa kwiyeruhia ni hinda ria guciarwo ringi ona ithe thank you muno na ndakena muno niguo gwatariria ndakwira ku kwanyu diocese ni njukaga nginya haria kanitha wa Ikweta haria Nyahururu athuri acia meku ni tene aratakwa matongoretio ni mundu gwitwo Murage Timothy ndamuona ni aratakwa koguo ni njukaga na tukanyitania nao na mitha na thank you muno ni tukenaga inde tukuona andu a kanitha wa Gatoreki magiuka hana tukarangia I feel much at home and thank you muno no ndagwita nduduri gwa kiongo ukiocerere project itu na roigo ginya sade nitugitanite koguo ni njui ni uguka na ni uriuka ono cerere project itu ukimione niguo maundu macio twaria hote ona wae kuona na maitho mako sheina father na twakena muno we ndwe parish ndwe paroko ni parish priest wa Charles Rwanga Nduduri na director wa shukuru hiyo asante thina mbere na kuheana ndumiriri tondu njiguaga kanitha ndiuranagwo na githomo na thibitari istiuranagwo yo ni istiuranagwo ni undu wa ni mundu turenda gakorwo agacirite to have the abundance of life koguo ni tuna utumuhegie na ningi well being yake ugima wake wa mwiri ni wa bata muno thank you muno wacoka ugethanirie ndunduri yothe kugeithia ndunduri na kama gwi handu hetagwo ni kangwe kangwe no rashukuru hetagwo kangwe hetagwo Amani koguo to ni Amani riu atigire gutuika ya ngwe riu ka Amani tuka Amani riu gwenda ugwe horo father Dr. Onesmus Kamau na angekuhe no tutana kuria ugenda utiga wera mwiroreri umwire na thungu acio aitari na Switzerland ndaigua magania ati mekuma kwao magoka kunyitirira project thiini wa bururi wa Kenya na makaigirira wega uguo thank you muno Kamau na Njoroge ni undu wa kunyamukira guku Inoro TV ndagia na mweke tukwiragwo ndugakie tawa ucoke ukunikiria na irebe koguo maundu maria thaici tureka ndunduri gwa kiongo ne twahota kwira andu a Kenya twahota kwira andu a gwitu na ninge ura turenda kuga thaici ni gwita andu othe tunyitanire maundu mega mahanika thiini wa ku county-ini itu ya Nyandarua na kundu guothe guku wa Kenya undu mwega woneka ithuĩ tukanyitanira niguo tuone ni wakura koguo ona thaici St. Cecilia Community Learning Center nira fatara andu gukuroko tiguga tondu nira teithiririo kuma Switzerland na Italy project ni itu ni wira witu ni ayuthi itu ni ciana citu ni amemba itu neguo thank you muno Njoroge no ndungi asa ndino ndungi ni niwe kuri wathi kuria gicua-ini ugaithania muno mundu gwitwa Boniface ni anjira ni agoka hari uri ni gucaria hari uri akunengere coconut yakwa o iyo ti ndikiru kige gwenda coconut yaku ni goka no muria ata akiuka ri akabaga kirane ya me hakuhi we ni akuhi nukira to ni protocol yaku wathi ku gicua-ini ugaithanie no mere tumendete muno
andu Inoro te mashabiki maingi muno muno cio wa Inoro mwena cio wa Mombatha mashabiki ma Inoro rucini ni aingi muno umageithio tete gucagura no ria undu ma kuri we ndirarikaneta gwati tagone kwe aingi kwe mugai wa Dafa kwe ndagitari Kimani wa Thambo Mheshimiwa Crispus wa Ithaka Nyuguto wito ni aingi muno wathie muthie thabari njega murathi na nau tuli grupu nene twina Benjamin wa Ngari wa Inoro FM karibu mukurino newe official MC wa event cia governor twina Wambui wa Githongo na Jona wa Wairimu na wa boss wa Jikwa Gitonga. Very good. Mwathie mugeithia andu acio na ni njuri mukagenda kanyaga meet the people tour. Mwathie ku uri na kamuge kuya Kanyatha. Igekira Kanyatha. Ndikuri ni kuri mai maingi. Ni ile kajika. Uri ni uri mwana tuhurirwo gacaga ku haria gekirwo mitandao-ini ukunjite jeans. Ndikira mangona kio haha ndathekirwo ni murangi. Ti kana wategekira Kanyatha. Anyway wathie wega. Ngayenda tuonane muthenya wa Jumatatu muthie thabari njega na muturi president mwena ucio. Asante sana Njoroge we riri moimerera ni ndikore ndathi mwirore bitondu kahinda gothe kuma riu ni tugutanyaga minister kana turatanya minister wa githomo Ezekiel Mashogu yakora kirekeria maimerera makigeranio gia KCPE ma mwaka uyu na tuko tukurehera na njira imwe kwa imwe na ningikuri na tafarira yake muri na ndi gukuginya tha 8 ndu aginya mohoro koguo ndi haha undu othe ukihaneka ni gukorwo ikumenyithia no mbere yo ngomba gucokerera mohoro maitu maitha rire tha 3. Asante sana father. Thank you so much. Thank you father. Thank you Dakena. Asante. Thank you. The Humberland Limited nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa riganĩtie na project ya Galana Kulanu harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250,000 ũkĩrĩha cash. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100